Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũnga mũndũ ũkĩingĩra thoko-inĩ ya Gĩkomba, endia makĩenderia mũkĩra-inĩ wa barabara. No waingĩra thoko thĩiniĩ, kũrĩ na ũtiganu mũnene amu ũracemania na ibanda itarĩ na endia na arĩa marĩ kuo matirĩ na kwenderia. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte ngucanio amu Gĩkomba kũrĩ mĩahũ ĩrĩ ya endia arĩa marenderia barabara-inĩ na arĩa marĩ thoko-inĩ. Kũringana na endia arĩa marĩ thĩiniĩ wa thoko, no hathara maratara tondũ agũri matiraingĩra thoko-inĩ. Wenzetu kutoka hapa sokoni wakahamia barabara ya nje, na hiyo barabara imeathiri hii soko kwa kubwa sana, kiasi ya kwamba sisi watu wa nini wateja huku, na hata kama umepita pale mbele ya soko hii, hiyo barabara imejaa wateja, sisi huku hatuna wateja. Ona thutha wa gũkaĩra kanjũ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire thoko ĩno, gũtirĩ ũteithio na ũmwe mamũkĩrĩte ona thengia wa gũkorwo makĩrĩhĩra na kanjũ gũthiĩ na mbere na kũrĩhia endia arĩa marĩ barabara-inĩ na ũguo gũkonekana ta maranyitanĩra nao. Hii tunaona hii ni kama itakuwa kijiji ya kulala ama tutengeneze tunyumba twa kulala, manake hakuna kitu inaendelea. Hii inaweza kuwa kijiji, manake sasa kama wamefunga nje soko, si ni kumaanisha iko nje. Sasa hii inakuwa kijiji. Endia aya matigĩtwo magĩtara hathara kuona atĩ ona indo iria marehe thoko-inĩ nĩ gũthũka irathũka. Vitu kama waru zinaoza ni kwa sababu customer wafiki hapa wote wanakwama huko kwa barabara, ni kwa sababu watu wanaweka vitu kwa huko kando kando wa barabara wanauzia kuko. Ingekuwa hawa watu wangeletwa huko chini mahali kuna nafasi kama hapa, kuna nafasi nzuri sana ya kuuzia, tuwe soko soko hiyo mahali pamoja. No na rĩrĩa kwagĩa mwaki kana ũndũ ũngĩ wa naihenya thoko-inĩ ĩno, mĩhang'o ya ũkui ĩkoragwo ĩrĩ mĩritũ kuona nginyagia barabara nĩ hinge. Na hiyo kufunga barabara ni City Council inawapatia hiyo authority juu wanatoa kitu, wanatoa kila siku, wanatoa 50 bob wanapeleka kwa ofisi ya City Council. Kwa hivyo wanafunikwa na City Council. Tukienda kwa kila ofisi tunapata block, kila ofisi tunapata block. Rĩu endia aya nĩ mahoete thirikari ya kaunti ya Nairobi kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo makorwo magĩthiĩ na mbere na biacara yao na kwaga gũtacũkio ikinya rĩa naihenya kwahota gũtumũka mbara. Watu watoke kwa barabara wakuje huko chini, tuwe pamoja, ndio customer wote watelemuke mahali hapa. Ingekuwa mzuri na soko ingeendelea, ndio tungekuwa na maendeleo mazuri sana. Hĩndĩ ĩrĩa woka thoko-inĩ ya Gĩkomba, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩragũtũnga kũrĩa rĩu barabara ĩtuĩkĩte nĩyo thoko. Andũ arĩa angĩ maumĩte kũrĩa thĩiniĩ wa thoko rĩu marenderia mũkĩra-inĩ wa barabara, na ũguo ũndũ ũyũ ũgacũngĩrĩria gũkorwo kwĩna mũthianĩro wa andũ na ona ngari citingĩkorwo cikĩingĩra thĩiniĩ wa thoko. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ thoko-inĩ ya Gĩkomba kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.